Aikari aya maraikarite miaka 27 kuma riria thibitari ino ya Muhonia yambiriirie gwakwo na ihinda-ini riri riothe maraturaga ona matanya ati ni kurika. Andu a Muhonia na tungia maundu maingi na Ngombitu yothe twina gikeno ni gukorwo ni twagia na thibitari kundu twatwite twiritwo thirikari cia noka cigatwirira no itire cia hingia. Me at my age now I'm 65. Koguo ni ndiona ni pressure koguo ndirathia Karimino kugira ndawa cia pressure ndiukaga haha hakuhi. Thutha wayo kuhingurwo ni meyumiritie na njira nene kwamukira motungata matiganite ma urigiti undu uria uronania nyota uria maratuire naguo wa kurigitirwo hakuhi. Tatimia ri ngona hari hega riu ona ndirera mutimia wa muri wakwa atiri ona kana oreka ngiri riu tutiguthie ngire. Maugite kurarituhaga makiria riria magumirwo ni ndwari cia hinahi kana atimia makiheo ciana ni amu thibitari irari kuraihu nao. Reni tulikuwa tunaenda hospitali upande wa Karimino au Garingiro au saa nyingine tunaenda upande wa Nyeri. Hata tunaenda PGH hadi sana usiku, lakini wakati akina mama anataka wako na mimba anataka kuzaa tulikuwa tunapeleka Nyeri PGH na makiria nginya tuna maternity na governor no atwirira makiria au ni tugwetha budget ya gwaka maternity nigetha andu aria marigicĩirie itura riri matigage guthiaga Nyeri mokage haha tugagikorwo na handu ha kugia na twana. Ni ngoranire na mundu specialist wa kumenya ati pressure yako ni ni kuhe dawa different na ria ndiranyuaga ni ngona ni ndeithikite ona andu a itura ritu ni mateithikite tondu na hoe tureranaga ati tutigacoka guthii Karigo-ini no hanene tucoka guthii Karimino tucoka guthii Muhonia. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu ni atariirie kioneki giake gia kurehera muingi motungata ma urigiti hakuhi. Kuma Jumatatu nginya Friday aikari a Gobet aikari a Muhonia mundu wothe angitwika ni akubatara uteithio wa thibitari ni ari uka guku na guku ni kwega ni tondu na ni ari hota haria hari bata aheo rifaro ni ari hota kuheo rifaro agathie level 4 ya kuria Ramuria ona kana guthi na Nyukie ona kana guthi thibitari ingi ya level 4 au mite guku thibitari ino. Thibitari ino igukorwo igitangikira mirimo minini guteithiriria atumia aritu makiheo ciana oro hamwe na ugima wa mwiri wa muingi. Handu-ini ha Inooro TV kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Githui wa Wairimo.